Wanaigua rũgambi rũu ũkamenya gĩthaa ti kĩngĩ, gĩthaa nĩ gĩa kĩrĩrĩmbĩ na kũndũ ti kũngĩ, gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Gũkũ nokuo tũkoragwo o mũthenya wa kiumia tũkĩrĩrĩmbũra, tũkarung'a ciĩgiĩ maũndũ ma ũteti, tũkorania ciũria nditũ nditũ na tũgacaria macokio nĩgetha tũkĩingĩra kiumia kĩerũ tũgakorwo twĩna macokio na tũgakorwo tũkĩmenya njĩra ĩrĩa tũragera thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri. Njĩtagwo Francis Gachuri na ngũnyite ũgeni mũno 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 thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩa Pasaka. Tũtinda kũrĩa kanitha-inĩ na nĩ njũĩ mwatindire kuo na njĩhoke atĩ nĩ mũkoretwo na Easter njega, na rĩu rekei ndĩmũmenyithanie na andũ arĩa tũrĩ nao studio mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩrĩmbũra. Niĩ ndĩna rũkũ rwakwa rũmũ o ũũ wega, koguo mwaki nĩ njũĩ nĩ ũgwakana o ũguo kwagĩrĩire. Reke nyanjĩrĩrie na mwena wakwa wa ũmotho. Ndĩna kanda ya kũrĩa Dagoretti ĩtagwo John Kiarie KJ. KJ, karibu sana thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Ndĩraigua maũndũ maku ti moru ona hanini. Maũndũ makwa marathiĩ magĩrĩte, na ndĩ ndatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno, kuma itũra rĩa Waithaka nginya itũra rĩa Ngando nginya kũndũ gwĩtagwo Rĩruta, Ũthĩrũ, Rũthĩmĩtũ na Mũtũ-inĩ, na nĩo mandũma twĩ kamũtitũ gakoragwo ho getagwo Ngong Road Forest. Mathiĩ manjahũrĩra rũkũ rũniaru, manjĩra rũrũthiĩ rũtũnganĩrie harĩa kĩrĩrĩmbĩ-inĩ, kĩrĩrĩmbũke ũrĩa kĩagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo na andũ arĩa me Dagoretti South nĩkĩo ũraigua maũndũ matarĩ moru ũguo. Asante sana. Mwena wakwa wa ũrĩo ndiũĩ kana nĩ nyambe njuge ladies first, no reke nyambe introduce mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwangi. Paul Mwangi nĩ wakiri wa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Mwangi, karibu sana. Asante. Na ndirona ona maũndũ maku me moru mũno. Na Tũrĩ ahoreru. Na ndiũĩ nĩkĩ kana nĩ gwĩtigĩra wĩtigĩrire gũtwarĩra andũ thigũkũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Kendio tũrarĩ gũkũ na no tũrageria gũtwarana na nomination citũ tũgĩcirũgamagĩrĩra, no ithuĩ twaugire tũtigũciĩka na mũthenya ũmwe, tũgũcistaga tũciĩke harĩ wiki ithatũ, koguo nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere o mũthenya. No kaĩ mwakĩrumania ĩ, no nĩ tũgũgĩcira hau. Ndĩna Ann Nyokabi wa Gatheca, nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti ya Kiambu. Ann, karibu sana. Nĩ ndaigua nĩ ũkuonetwo kũrĩa mwena wa mũtitũ wa harĩa, ndiũĩ kana nĩ wa harĩa Mũthaiga kaĩria kau ũguo, na umĩte na kũrĩa Kiambu, na ndaigua nĩ woka na rũkũ rwega rwa gũtũngania ndereti ĩno ya kĩrĩrĩmbĩ. Karibu sana. Thank you mũno, mwĩroreri wa kĩrĩrĩmbĩ, na nĩ ndoka na ngeithi nyingĩ mũno cia kuma andũ a kuma Rũirũ, Thĩndĩgua na Mĩtahato, twarĩkĩrĩria mwena wa Kahuho, Kabete constituency, othe mandũma na ngeithi cianyu tondũ twatinda wĩra mũthenya ũyũ wa Easter nĩgetha rũkũ rũrĩa ndanengerwo njũke twakĩrĩrie wega kĩrĩrĩmbĩ Kiambu mũmenye twĩkuo mũno. Asante sana. Na rĩu reke tũingĩre ho wiki ĩno nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya kana Jubilee nĩ rũkũ rũrĩa rũitara rũthekaga rwĩ riko, tondũ nĩ mũgũkorwo mũkĩingĩra ho thĩinĩ wa nominations. No tũtanaingĩra hau rĩ, Mwangi mũtiakĩrumania mũno kũrĩa Busia? Ĩhĩ, ona kũrathire wega mũno tondũ twekire nomination rĩu twĩkĩte mũgwanja. Mũthenya wa mbere twamba tweka nomination cia Busia, Bungoma na Machakos, na ciothe gũtirĩ irarĩ na thĩga tiga ya gubernatorial ya Busia, na ira nĩ tũrekire ya Turukana, Samburu na tureka ya Kakamega na Narok, na ciothe gũtirĩ ĩrehire thĩna tiga kũndũ gũgĩtuĩke nĩ gũgũcokerwo, no na ya Busia tiga nĩ rĩu ĩrathiĩte wega mũno nginya haha mũthia kũratuĩka kũrĩ constituencies igĩrĩ mũndũ ũrageria kuo kũrehe kura gũkiuga andũ othe nĩ mahũra kura, na nayo election board nĩ ĩrahotire kũ react na ihenya na ĩrahota gwĩka atĩ kĩrĩa kĩu gĩothe. Mwangi, ndĩrarora itanarehe ndereti-inĩ ĩno KJ na Nyokabi, andũ maroria ĩkaĩ mũgũkorwo mũgĩpunish mũkĩherithia mũndũ ũrĩa ũraiywo mũkamũherithanĩria hamwe na mũici? Tondũ kĩrĩa result ĩyo yothe nĩ ĩratuĩkire ndĩngĩtĩkĩrwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenyire nĩ andũ aigana marahũrire kura constituency icio igĩrĩ. Rĩu ũngĩgerania na result ĩyo yothe rĩ, nĩ ta gũkiuga andũ acio constituency ĩyo gũtirĩ ũkũgĩa na chance ya kũ determine governor wao, no nĩguo kũronekanire no ũkona wega nĩ gĩcokerwo, tondũ rĩu kũrega nĩ kuga constituency yothe result yothe nĩ yaregwo na ũrĩa kĩrĩa makoretwo rĩu ndũrĩrĩ iria cikaraga thĩinĩ wa kĩrĩa kĩa Busia, andũ arĩa maikaraga constituency igĩrĩ nĩ andũ a Teso. Koguo kuga nĩ warigaria result ĩyo nĩ kuga andũ othe community ĩyo ya Teso gũtirĩ mũndũ ũka have say na no gũkorwo arĩ candidate wa gubernatorial thĩinĩ wa ODM. Na aya angĩ rĩu constituencies ici ingĩ ithano nĩ nacio nĩ other communities. Koguo ũngĩrorania ũkona nĩ kaba ona ũgĩgĩcokerwo nĩgetha onao magĩkorwo mena say harĩ final result, kũrĩ kuga atĩ nĩ ũkĩgeria gũpunish mũndũ ũrĩa wĩhirie ũgũkorwo ningĩ ũgĩpunish nacio communities icio gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na say harĩ nomination ĩyo. Nyokabi, ndeto ĩno nĩ ĩrakũmakirie kana nĩ ũndũ mũrerĩgĩrĩire? Rekei ngwĩre, nĩ tũĩ mwena wa kĩama kĩu kĩa monopoly of violence, tondũ nĩo monanagia nĩo moĩ mbara gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Ti ũndũ wa kũmakania, na nĩ tũramenya mwena wa kĩama kĩa ODM gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũthiaga na mbere. Hathiĩ ha gĩthurano, angĩkorwo ndũrĩhĩte mũnene wao mbeca, nĩ kuonania gũtirĩ kũndũ ũkuona. Na noguo tũrakĩona o kũrĩa mathiĩ no mbara, na tũtira expect anything else, tondũ tũngĩrora mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, ona twanamona Kasarani mekĩrĩte thuti njirũ, Busia rĩ, Otuoma rĩ, orio kĩ, na nĩwe ũrarũgamĩte, nĩwe ũrahotanĩte, na nĩ kuonania atĩ andũ aya kweri ona gĩthurano kĩrĩa kĩnene gũtirĩ ũndũ ũngĩ no mbara twetereire nĩgetha tuone, na gũtirĩ wĩra ũngĩ ũkũrutwo. No tũkĩrora mwena wa rĩu mwĩ kodi, mwĩ ODM, mwĩ NASA, kana mwĩtagwo atĩa? Ciothe. Ciothe mwĩ hamwe. Kweri nĩ maronania mbica njũru mũno, na ngwĩciria tũngĩrora kĩrĩa gĩthurano kĩrĩa gĩkoretwo kuo nginya kĩa bodi ya thĩinĩ wa Jubilee, ona ũhoro wa haro Kiambu tũtirarĩ ona hanini. Koguo nĩ tũtanyĩte mũno atĩ ithuĩ gĩthurano gitũ nĩ gĩgũkorwo gĩ gĩa thayũ, andũ nĩ mekwĩyumĩria, andũ nĩ megũka mabange raini mathurane ũrĩa marenda, na gũtirĩ ũhoro wa mbara ĩno tũrona kũndũ gũkũ. Noguo nĩguo twetereire tuone, tondũ ona Kenya ĩ guothe guothe, ti Mombatha, ti anga na kũ, nĩ twetereire tuone o mbara na ũhoro wa wĩici ũgĩthiĩ na mbere, tondũ kĩama gĩkĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ ndiũĩ nĩ ha mũhecimu aronire haro, hatiarĩ na haro ona hanini thĩinĩ wa Busia at all, gũtirĩ handũ hararĩ na haro. Problem ĩyo yoka Otua maranyita andũ ake marathiĩ marahũrĩra bodi na kũramagĩtwe complaint ya ũrĩa kũrathiĩ kwa, na immediately ĩranarifywo, na gũtirĩ handũ niĩ ndiũĩ nĩ haroneire haro. Nĩ wĩtĩkagĩria wakiria tũtogereria rũkũyũ rwake rũigũ mũno, tondũ kĩama kĩao nĩ kĩrarĩ na opportunity igĩrĩ njega mũno cia gwĩka maũndũ mangĩrateithirie bũrũri wĩ wothe. Wa mbere nĩo mararĩ a mbere gwĩka ithurano cia nomination, ũguo nĩ mararĩ na opportunity ya gũ set the pace atĩ ongo nĩ thayũ ũrendekana thĩinĩ wa ithurano cia 2017, nĩ mangĩronereirie bũrũri ũrĩa ithurano cia thayũ ciĩkagwo. Mararora atĩ mũndũ wĩtagwo Sospeter Jamong nĩ araiyire kura kũrĩa Teso North, makariganĩrwo ihĩtia rĩake to kũiya kura ona violence no. Ndaigua Mwangi agĩkwĩra atĩ gũtirarĩ na mbĩtĩka, no nĩguo nĩho ngũkaga atĩ kwĩ haro ĩratukũranĩtwo ndũrũ mũno ona gũtanakinya gũthuranwo thĩinĩ wa Busia, marate opportunity ĩyo. Opportunity ya kerĩ mararĩ nayo njega mũno nĩ kũheana kĩonereria kũrĩ bũrũri atĩ he maũndũ matekũ entertainwo, tondũ rĩu maiga atĩ gĩthurano gĩcokerwo kũu Busia, marariganĩrwo atĩ gĩthurano gĩkĩ ti gĩa ateti me aike. He mũndũ wahingĩte biacara mũthenya ũcio, he mũndũ ũtarokire mũgũnda mũthenya ũcio. Moiga atĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa county no a inconvenience andũ a county ng'ima nĩ ũndũ wa waganu wake, na nĩ kũroneka wega atĩ ici nĩ kura ciathiĩ ciekwo kĩndũ gĩtagwo staffing. Opportunity ya kerĩ ĩrĩa mararĩ nayo njega nĩ mona mũndũ ũyũ ena ihĩtia, handũ ha gwĩtia ona gĩthurano gĩcokerwo kana nomination ĩyo ĩcokerwo, no kũmũkanja mangĩramũkanjire. Gũtirĩ mũteti wendaga kũigua atĩ rĩtwa rĩake no rĩage ballot-inĩ. Mangĩrekire wega moe kanya kau makanje ithurano icio, na ona magĩkanja ithurano icio ũyũ woneka ena ihĩtia, tondũ nĩ wazi. Rĩmwe nĩ tũtuaga maũndũ ma siasa atĩ ti criminal. This is criminal. Nĩ watera andũ mathaa, nĩ warehe mbara, nĩ warehe kĩagago, na mũno makĩria Wathukia mood ya thĩ ng'ima kana bũrũri mũgima thĩinĩ wa ithurano cia But KJ ũmenye ũguo nĩguo matũire ona rĩrĩa kwarĩ na mbara ici cia street rĩrĩa maigaga atĩ gũtigwĩkwo IEBC no mũhaka ĩthiĩ. Makenagĩrĩra hau. Makenagĩrĩra hau. Angĩ andũ Gũthũkia biacara andũ cia nĩ andũ mabatie na ũhoro wa kwaria tondũ haro. tũrakinya Ũcio noguo hao. tũĩ ũhoro wanyu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tareke Mwangi Mwangi Ndå kä ndå kä mbere kä rä a kĩnene atĩ gĩthurano gĩothe kĩramba kĩratuĩka nĩ kĩa nullified. Rĩu mbere ya wambe ũkĩũmenye nĩkĩ kĩrathire na mbere rĩ, rĩu ndũngĩambe uge atĩ kana Sospeter nĩwe ũrarĩ na problem kana nĩ returning officer acio mararĩ na problem, no mũhaka rĩu wambe ũikare thĩ ũmenye atĩ nũ ũrarehire thĩna ũyũ mbere wambire ko tondũ ndũngiuga Atĩrĩrĩ, ndũngiuga atĩ no ũtagũthikĩrĩria mũndũ atĩ no wambe uge atĩrĩrĩ rĩu we kwanza ndakũ disqualify ndũnahe process ndũnanjĩra explain na rĩu we nĩguo arenda to andũ a Jubilee mũrendaga process Thĩinĩ nä wa å kä re tu å ge atä nä wamå wamå atä ona ndå må rä nä kä kä rathire na mbere ona we ndå investigatĩte kä ndå kä a mbere wamba kå menyera atä gä thurano kä u ti kä ega na the most immediate thing ĩrarĩ ho nĩ kwamba everybody amenye atĩrĩrĩ ona hatirĩ ũndũ tũramba kwarĩrĩria kumania na rĩu gĩthurano kĩu nĩ kĩamba Atĩrĩrĩ, hangĩgĩa kaũndũ ka ngungo thĩinĩ wa watho heragwo hangĩoneka kaũndũ ka ngungo suspect wa mbere ũrĩa akoragwo aho nĩ ũrĩa ũra benefit kana ũrarĩra ngungo ĩyo na nĩ tũronire ũrĩa harathire. Ĩndo nake ndatwaragwo njera. Igathuranwo wega. Nake ndatwaragwo njera akatraĩtwo. No nginya ũrore atĩ kĩhoto nĩ kĩroneka harĩa raithi mũno gũgathuranwo wega mũno nginya gũgakinya harĩa tũtigĩtie o constituency igĩrĩ constituency ici igacokia return itahana ona ũrĩa andũ meyandĩkithĩtie kura thĩinĩ wa constituency icio nĩguo ibenefit ũ tũkarora nũ ũrarĩra ngungo ĩyo ũcio wa mbere tondũ ona nĩ arokire TV-inĩ na aroiga atĩ twĩ thĩinĩ wa siasa ti wĩra wa kanitha. Na ti Ũguo ũhi- nĩ araugire mũndũ- na ti ũhiki. Eni. na ti ũhiki. Koguo Ũguo nĩ- nĩ mũndũ ũtarĩ ona suspect ũyũ nĩ mũndũ nginya ũrethitanga Ĩni. atĩ cira wake ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtuo rĩngĩ tondũ arekerwo na nĩ waigua nĩkĩo gĩthurano kĩa mbere kĩa nomination nĩonia bũrũri njĩra ĩrĩa tũrenda tũgere na nĩ mwathũkia mũno mwaka ũyũ ithurano ici cia mwaka wa 2017 nĩ gũte kanya kau ga kuonereria bũrũri wothe njĩra. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere important nĩ atĩ election ĩyo nĩ ĩranaribairwo. Number two, process ĩrĩa ĩgũthiwo nginya rĩu na hingo ya nullification rĩ ndiũĩ nĩkĩ mũhecimu arageria gũtuĩka rĩu nĩwe ũkwĩra ODM ũrĩa magwĩka matigĩre nĩo maramenyire atĩrĩrĩ ũrĩa kũrathire na mbere na ũrĩa magwĩka between now na the next 2 weeks tondũ makĩrĩ na processes ciao ona rĩrĩa twarĩ haha rĩrĩa andũ metagwo gũgĩtuĩka nĩ gwa cause of violence na ndakwĩra gũtirĩ mũndũ wa Jubilee ũkonetĩtwo na nginya ũmũthĩ gũtirĩ ũrĩ Matithiĩte. wetwo gũtirĩ ũrĩ wathiĩ gũtirĩ ũrĩ wetwo gũtirĩ ũrĩ wabainwo andũ akĩrĩa othe arĩa metirwo na ngũra nĩ ũkona mokire ũmwe kwa ũmwe magĩũka thĩinĩ wa media na makĩoneka magĩthiĩ na magĩcirithio na arĩa monirwo marĩ kĩrĩa na magĩbainwo. No itanarehe Francis, nyoka ũrĩa rogo itanarehe nyoka bidereti-inĩ ĩno rĩ he kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ mũno makoria atĩrĩrĩ ona korwo no gũkĩiya ithuĩ no mũndũ akĩhũthĩraga kaũgĩ kidogo gũkĩiya ta rĩu angĩkorwo Teso North na Teso South aikia arĩa maraikirie kura mararĩ makĩria ma arĩa mareyandĩkithĩtie rĩ kaĩ mũgũgĩcoka mũkĩre andũ magĩcoke Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩkĩ Ĩni. na nĩ mũrona nĩ wana ũcio ũrĩa ũrarutire wĩra ũcio nĩ wĩra wa wana no rĩu rĩ ndũngĩambĩrĩria ũge atĩ ona kĩrĩa disciplinary kĩrĩa ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta election board wĩra wao kwanza no wĩra no kwamba kana yetĩkĩra result ĩyo kana nĩ yarega no wĩra ya kuga nũ kũrũgamio ka kũrũgama ka kwaga kũrũgama rĩ nĩ institution totally different na rĩu no mũhaka nao disciplinary mao marĩikara thĩ mareherwo ũhoro ũcio muge by the way Teso nĩ kũranaribairwo gĩthurano tondũ ũguo nĩguo kũrathiĩte rĩu acio nĩo makũ investigate nginya makinya mauge atĩrĩrĩ we gavana we nĩwe ũrarutire wĩra ũyũ. Atĩrĩrĩ nyoka ndĩrenda kũria kĩũria gĩkĩ atĩ andũ aingĩ arĩa mũikarĩire itĩ kahinda gaka ndikĩũĩ kana nĩ ũrugarĩ wa itĩ icio mũikarĩire mũtirenda kũrekia okorwo mũndũ nĩ egũkĩhotwo thĩinĩ wa nominations tondũ nĩ ũgũkĩona ta rĩu okorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ojamong mũthenya ũcio wa kũrĩa Busia aingĩ arĩa maikarĩire itĩ mwĩna ndũgamano nene mũno na aya maracaria itĩ ta KJ makiuga atĩ nĩ mũraregera ho mũno. Ona ti ũhoro wa kũregera. Ta rĩu tũngĩrora gĩthurano kĩu gĩa kwao Busia rĩ mwena wa Teso North na Teso ya kĩanda rĩ nĩ kuonania kweri angĩkorwo no kĩama gĩkĩ kĩa NASU no kĩhote kũrega kũregana na maũndũ maronekana rũcinĩ tene mũthenya barigici atĩ nĩ kũronekana kweri. Mũndũ ũgwĩtwo Ojamong we nĩkĩ nĩ maheni, tondũ angĩkorwo kura iria arekeirio ikĩrĩtie nĩ ta iria ciũkaga cia gĩthurano gũkũ cia Meru, iria ciũkaga kũihũrĩra gĩkabu. No mwena ũcio gũtirĩ aikia kura, gũtirĩ andũ registered, nĩ kuonania mũndũ ũyũ rĩ okĩte haha kuga atĩrĩrĩ, we gũtirĩ gĩthurano na nĩ aramenya nĩ ambakĩtwo, tondũ no ũkorwo nĩamenya tũkĩũĩ kwa ũrĩa gũgĩthiaga, no gũikanĩria kanyamũ mũndũ agakorwo atĩ nĩ ahĩtũkio o ũguo hatarĩ na opposition kana maũndũ ta macio. No na ngwĩciria angĩkorwo mwena ũcio It's a very unfortunate statement, tondũ kwĩrĩ 7 constituencies. Out of those 7 constituencies, Otuoma athiĩte ahotanĩte ithano. Ĩni koguo rĩu ũrauga atĩa? Angĩkorwo ndarendekanaga rĩ, arahotete icio ithano atĩa? Ndaiga atĩrĩ, ndĩraria ũhoro wa Ojamong. Tiguo ndĩrauga, angĩkorwo ũrauga atĩrĩ atĩ Ojamong nĩ arateithio nĩ kĩama rĩ, na Otuoma nĩ ũramũteithĩtie icio ingĩ ithano. Icio ithano nĩ ũramũteithĩtie. Nĩ angĩrahĩtũkirio rĩrĩ gĩtĩ kĩu automatically na kwĩrwo atĩrĩrĩ, Otuoma nĩwe ũtongoretie na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtĩrwo cira ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kĩama rĩ kĩna structure ciao, na structure ciao rĩ itingĩkorwo atĩ mheshimiwa rĩu haha nĩwe ũmenyire mũno atĩ kũrĩ kĩama kĩgima thĩinĩ wa andũ rĩ nĩgetha rĩrĩ hore ũguo KJ, ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda gũkuonia mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Otuoma na mũndũ ũgwĩtwo Ojamonge. Gũthikĩrĩrie mĩario ĩyo tũcoke tuone ũhoro ũyũ ũingĩrĩire ha KJ. Thank you. Ojamong ati anafikiria anaweza kufanyia mimi mambo ile alikuwa anafanyia wakinotuani na Ikirapa, ati anatoroka na mabox alafu anaweka ndani. Hii leo umechokoza the wrong number. We are going to teach you a lesson. If you see 1% of the people complaining, it means the rest are satisfied. So I believe people want these elections, nominations in the right way and the right way. KJ watũraga kĩama-inĩ gĩkĩ na ona 2007 warĩ o kuo. Ndiũĩ kana maũndũ maya nĩ ũmũhoe rĩrĩa warĩ kũu kana nĩ maũndũ mageni? Twarĩ kuo ona mheshimiwa Uhuru twarĩ kuo nake na DP Ruto na mũndũ wĩtagwo Duale na mũndũ wĩtagwo Murkomen Shebesh Wanjiru, twarĩ kuo na nĩ harĩ kĩrĩa gĩatũmire tume kuo nĩ tondũ wa maũndũ maya ũraigua ma andũ metagwo big fish. Na ona nĩ ndirikanaga hingo ndetĩtwo nĩ mũthamaki wa bũrũri kũrĩa gwake Thingira wa Iregi, na tũgĩcira ũhoro wa kĩrĩa gĩatũmire oime kuo. Anjũragia nokĩo gĩatũma ũre kuo. Maũndũ maya ũrona ũcio ũratuĩka nĩwe ũikarĩire gĩtĩ e mũndũ ũmwe, na nĩho ngwendaga kũrehe kaũndũ gaka nĩguo wakiri akaigue. E ũmwe ũguo interest ciake kana mabataro make matingĩkorwo makĩrĩte ma andũ othe a Busia, atĩ gũtuĩke andũ othe a Busia nĩ ma inconvenience nĩ ũndũ wa interest ya mũndũ ũmwe. Nĩ hagĩrĩirwo tũkamenyaga atĩ ona twĩ ũteti-inĩ, ũteti ũyũ ũkonetie andũ aingĩ mũno. Rĩu acio nĩ andũ a Busia marendaga mathurane gĩthurano kĩa nomination macoke mawĩra-inĩ mangĩ, na nĩ wona ũrĩa hekwo nĩ mũndũ ũmwe. Angĩkorwo ena ũteithio wa arĩa me igũrũ rĩu nona nĩ hagagĩthũka mũno makĩria, atĩ rĩu andũ acio no nginya macokere gĩthurano kĩu marũgamie maũndũ mothe marĩa menamo. Menya nginya hau hena thogora wa nominations ingĩ, na mbeca icio ithuĩ nĩ itũkoniĩ tondũ wakiri aroria tũraingĩrĩra maũndũ mao nĩkĩ. Tuge kĩama kĩu gĩtagwo ODM thĩinĩ wa Political Parties Act, thĩinĩ wa kĩbiriti kĩrĩa ndĩragũra, mũtu ũrĩa ndĩragũra, mũgate ũrĩa ndĩragũra, nĩ ndĩratinio igoti rĩrĩa rĩraheana mbeca icio iracokera gĩthurano kĩu. Ũguo we are all interested parties in anything that is happening there. One minute first, ko mheshimiwa nĩwe kana arĩa akorwo thĩinĩ wa organization ya kĩama gũtirĩ mbeca cia political parties fund ingĩthiĩ ũhoro wa nomination. That is a totally issue. Better nomination. Issue nĩ cia kĩama. But number 2, ndiũĩ kana no kũririkana general selection rĩa kwarehire thĩ nĩ Kilgoris. Kilgoris. Ĩni, na rĩrĩa kura ya Kilgoris yarehire thĩna, IEBC yakanjire resort ĩyo yothe na ũgĩtuĩka no mũhaka gĩcokerwo. Na gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgĩtanwo, Kilgoris yatigirwo ĩrĩ ika na ũgĩtuĩka ahona tũtikwarĩrĩria, it was so bad. Gĩkĩnarify wo gĩothe. Koguo decision ya kũnarify kana nĩ ũkũhĩtũkia mũndũ kana ndũkũhĩtũkia mũndũ ĩthiaga na election board ĩrĩa ĩho. Thĩinĩ wa Kilgoris IEBC yaikarire ĩkiuga twa decide atĩ tũkũ blame mũndũ ũrĩa ona ithuĩ no ũkorwo nĩ tũrona no hĩhirie kĩrĩa kura ici rĩ, result ĩrĩa gũka ndĩgũkorwo ĩrĩ fair. Kwa hiyo the best fair result nĩ atĩ makĩnarify result ĩyo yothe na makiuga gĩthurano gĩkĩ gacokerwo twamba twarĩkia ithurano ici ingĩ, and that was fair. Rĩu angĩkorwo ODM election board ĩrũgamĩte kauga atĩrĩrĩ kuma na result na ũrĩa o na decision ĩrĩa ma make nĩ atĩ the easiest thing first nĩ kwamba kũnarify ĩyo yothe na ma announce date atĩ nĩ ĩgacokerwo. Ũrĩa ũga participate rĩ, rĩu ĩyo ndĩkoragwo ĩrĩ elections board. Elections board ĩgweterera another body nayo ĩikare thĩ investigate ũrĩa gwathire na mbere, yũke yuge kuma na election offenses na no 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 kũ blame. No ũkũrũgamĩrĩra thogora ũcio, tondũ ũngĩrora rĩ, thĩinĩ wa gĩthurano expenses iria cikoragwo ciĩko mahũthĩro nĩ maingĩ mũno na nĩ manene, tondũ ũngĩrora mũndũ ũcio ararũgama, ndũkoige nĩ mangonie, tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ ndĩ mũteti, nĩ ndĩrarũgama na kĩ, of course nĩ mangonie, tondũ wa rĩrĩ if it was maũndũ ta macio mangĩ happen kũrĩ niĩ rĩ, nĩwona mũndũ nĩ arora angĩkorwo expenses ciaku cia andũ arĩa megũkũrũgamĩrĩra, andũ arĩa megũka, maũndũ ta macio, campaign ĩrĩa wĩkĩte, but hatitiganĩtie, tondũ wa rĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu rĩ, tuge constituency nĩ 12, wodi nĩ 61, polling stations nĩ 551. Ũngĩrora expenses na mahũthĩro atĩ o polling station angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna andũ atatũ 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 arĩa megũkorwo makĩrora mũno kura ciaku itikeiywo, andũ arĩa atĩ nĩ moimĩra wega, we tatara polling station hathara ĩyo, arĩa angĩ nĩ mahingire biacara ciao, matinendia andũ na IEBC. Ĩno kũrĩ nomination. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, ndĩraigua ta ũrarĩrĩra ũtuoma mũno, ĩ ũkaigua ta ũkũigua ruo rwake rĩu rĩ, tondũ kĩrĩa tũngĩrora rĩ, nĩ ahotete constituencies 5, no 2 rĩ iria itarĩ na andũ arĩa mangĩkorwo makinyĩte makũmũkĩria rĩ, we arathiĩ ageka atĩa? Agathiĩ akerwo aca, rĩu kuma haha rĩ nĩ twarũgamia maũndũ mothe, tũthiĩ gĩthurano rĩngĩ, na nĩkĩo ũrona aregete akoiga aca. Angĩkorwo wega wega kwĩna mbica ironania mũndũ akĩũra na ballot box, kwanza ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ tũrakĩmaigua haha rĩngĩ haha kwarĩria. No mwangi ũngĩrora ndereti ĩno rĩ, hihi no korwo mbica ĩrĩa ĩraumire kuma ithurano icio cia Busia rĩ, ya gũkorwo ndĩrarĩ mbica njega, na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, na mũno mũno makĩria rĩrĩa mũgũkorwo kana kĩama kĩanyu, atongoria kĩama kĩanyu makuga no mwaka gĩthurano gĩkorwo kĩrĩ free and fair, ĩgĩkĩ tũrorete kĩa mweri wa kanana, koguo mũkaga hihi gũgĩkorwo mũgĩgĩset example njega ĩgũkĩonania mbica. Ũmenye nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, so far twĩkĩte nomination county 7 na no gĩthurano kĩu kĩa gubernatorial kĩu kĩmwe kĩrarehire thĩna, na kĩarehe thĩna rĩ kĩranarify gĩothe. Koguo gũkũ gũtinda ũgĩcendereria mahĩtia rĩ, na gĩthurano nĩ kĩnaribairwo na gĩetano ũrĩa gĩgacokerwo, no uge ndũnakena nĩ decision ĩyo, no nĩ wetiwe board. Board ĩyo yenyewe rĩ nĩyo ĩikarire thĩ na ma decide na marora maũndũ marĩa mothe me mbere yao na ma decide ũguo nĩguo makwenda gwĩka. Ũgwĩtĩkĩre kana ndwage gwĩtĩkĩra rĩ, no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, an independent board nĩyo ĩnyitire decision ĩyo, no me accept. Na nĩguo tũrĩ wakiri atige kuga nĩ tũraingĩrĩra maũndũ mao mũno thĩinĩ wa o gĩthurano o gĩthurano o kĩama kana mwena wa ũteti nĩ ũkoragwo na kaũndũ getagwo theme ĩrĩa marakũria, na ũngĩrora gĩthurano gĩkĩ thĩinĩ wa theme iria tũrona ikiumĩra, nĩ ũrona Jubilee nĩ mararehe gatheme ka maendeleo na maũndũ maneka, no warora mwena ũyũ ũngĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩcokera hau nĩ maũndũ ma ungumania, ma ũici na ma mbara na hahũ, tondũ nginya andũ nĩ marahahũrwo, nginya ona gũkũ tũrĩ Nairobi nĩ tũĩ ũrĩa marabanganĩra, tondũ tũgĩikaraga o gũkũ Nairobi na nĩ kũrĩ andũ ao mararũgama. Kwĩna andũ mena mĩbango mĩũru mũno ya mbara, ihĩnga ici makoretwo magĩkĩra, ũraciona thĩinĩ wa wodi, ũgaciona thĩinĩ wa constituency na county, no mũno mũno makĩria ciumĩte kwĩragwo thamaki ĩbuthagĩra kuma mũtwe, kuma harĩa igũrũ, na no ndagwetete haha atĩ nĩ makoretwo na kaũndũ ga kũrehe ihĩnga cia kuonania atĩ gĩthurano gĩtingĩkĩka mwaka ũyũ tondũ matirĩ tayarĩ kũingĩra gĩthurano-inĩ kĩu. Ndenda tũingĩre, ndenda tũrĩkie ndereti ĩno ya tũtigakene ta tũkĩingĩrĩra mũno mwena wa Mwangi. Atĩrĩrĩ Mwangi, ndereti ĩno ĩrarehwo tondũ ndĩrona ona andũ aingĩ maroria Twitter-inĩ, Facebook-inĩ na ona SMS makoria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ ODM gũkoragwo na preferred candidate, andũ makoragwo morotetwo makerwo ũrĩa no nginya agĩe na nĩguo ndoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Otuoma ndarenda gũingĩre rĩ, ararekirwo atĩa win constituency kĩrĩa ithano atĩ nginya mũico nginya gĩthurano nĩgetha rĩu gũtuĩke cia teso itirĩ iroka rĩ, nĩwe ũtongoretie throughout na ti na margin nini, margin nene biũ, kũndũ aranyita kura 10,000 ũcio ũngĩ anyitage 200. Kuga atĩ Otuoma ndarendeka rĩ, na hingo constituency ithano nĩwe ũtongoretie throughout rĩ, ona korwo ũguo gũtinathiĩ ũguo kũratuĩke kũrathiĩ Kaseso nĩwe ũngĩrĩ na tigiti rĩu mũndũ angiuga atĩ ndarendeka. Koguo nĩ andũ marenda gũtunga gĩ-story ĩno gũthũkia nĩgetha kuonekane ũrĩa gũtarĩ kwega, tondũ gũtinathiĩ ũguo andũ mareciragia. Andũ mareciragia andũ gũkorwo na kĩrĩa, tondũ nĩwaririkana before nomination nĩ kwarehete thĩna Busia na kĩama gĩkĩrũgama na makĩdisciplinwo na makĩwonwo. Koguo gwathiĩ rĩu na gwathiĩ rĩu nomination rĩ, kũrarĩ na demo nayo nĩ nomo gũtuĩka atĩ kũrĩ na ngurubu ĩmwe no ĩracaut na ngurubu ĩmwe no hatirarĩ na violence. Atĩrĩrĩ Nyokabi, rũitara rũthekaga rwĩ riko, ĩmwe gũkorwo mũgĩthekerera ngucanio ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Busia na inyuĩ mũthenya wa Jumaa ya kiumia gĩkĩ nĩguo mwĩna mbĩtĩka ĩrĩa nene, especially kũndũ kũrĩa Jubilee ĩrĩa arũmĩrĩri aingĩ ta kũrĩa umĩte Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ na areas ta icio, kũu nĩkuo hihi gwakorwo na nduthũrano ĩrĩa nene mũno makĩria ona gũkĩra ya Busia. Nyana ndirona gũgĩkorwo kũhana ũguo tondũ tũngĩrora kweri wĩra ũrĩa kĩrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa kĩama ũrutĩtwo nĩgetha returning officer, presiding officer arĩa magakorwo mekuo na andũ nĩ matuĩte. Kwanza wega wa Kiambu na mwena ũrĩa kwĩna arũmĩrĩri aingĩ a kĩama kĩa Jubilee o nĩ matuĩte nĩ makoimĩra nĩ mekũrangĩra kura ciao o enyewe matigetĩkĩra mĩtugo ta ĩyo atĩ mũndũ aroya ballot box arorete ndianga naku kũu ndigwĩciria nĩ tũkona maũndũ ta macio. Na ningĩ tũngĩrora security ĩrĩa ĩitĩtwo thĩinĩ wa Kiambu tondũ kũrarutwo wĩra thĩinĩ na kuma county commissioner, police commandant na andũ othe, security ya gĩthurano gitũ nĩ gĩkaheo security ya kũigana nĩgetha andũ arĩa marendwo nĩ mũingĩ wa Kiambu nĩo magakorwo makiumĩra na gĩtĩ kĩa governor, kĩa senator, kĩa women, kĩa mũmbunge na kĩa MCA ũrĩa ũrathurwo. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tondũ tũngĩrora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ nĩ president witũ nĩ wĩra mũnene, nĩ wĩra ũreyaria na gũtirĩ mũndũ ũrenda ona hanini gũkorwo atĩ nĩ ekwehera kĩama-inĩ kĩa mũnene na kana nĩ akwenda gũkorwo atarĩ ho kĩhĩtahĩta-inĩ gĩkĩ kĩa gĩthurano. No nĩ tuge thirikari nĩ yugĩte, kĩama nĩ kiugĩte ya kwamba o free fair nomination na andũ arĩa ta kũrĩa mena thĩna rĩ o mangĩtĩkĩra kana mangĩenda gũka Jubilee tũtiregete, na tondũ nĩ tũramenya kũu ona kũu guothe maraiga mena stronghold, nĩ tũramenya kũu ona Jubilee ĩngĩrũgamia mũndũ kana mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ acoke aimwo tigiti, angĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee tũkũmetĩkĩra na tũmahĩmbĩrie wega nĩgetha moke tũingĩre twake bũrũri ũyũ tondũ nĩ tũramenya ona gĩthurano gĩkĩ mweri wa ĩnana ya kwamba president Uhuru witũ no ũkũingĩra. Ndari horo wa ithurano tũrona TV ĩmwe tondũ ena TV yake mwanya arona, tondũ ũrĩa tũrona kĩrĩa Murang'a na ũrĩa tũrona Nakuru ona nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ ũrĩa tũrona Thika niĩ ndiũ na mheshimiwa ndaramona no ndiye nguga tũtikwenda kwaria mbere, eke tũkorane Friday ĩrĩa ĩyo ĩrokĩte, eke tũkorane Juma yathira. Nao marenda gwĩka gĩthurano kĩao mbere itũ nĩgetha moke mathũkie citũ, no nĩ ũrĩa kũhana ũrĩa twa decide atĩrĩrĩ, ithurano ici tigũkorwo ciĩ hũthũ na nĩ kĩndũ kĩmwe Jubilee gũka kũmenya, na nĩkĩo ithuĩ twaugire nĩ tũtigũciĩka mũthenya ũmwe tondũ gũkũrehe thĩna kũgeria kũresolve mathĩna macio na mũthenya ũmwe, tondũ rĩu ti ta gĩthurano main, tondũ gĩthurano main kĩarĩka rĩ andũ othe nĩ mathiĩ igoti-inĩ, ũmenye maya nĩ issues iria igũka no mũhaka ningĩ nacio ciresolve in 2 weeks time. Nigetha muhote guthie ningi mutware maratathi kuri IEBC. Na ithuĩ nĩrĩo twarorire twathima tukiuga atĩrĩ nyamũ ĩno ndĩkwenda gwĩkwo kĩrĩa atha tũtigũkorwo na capacity ya gũkorwo atĩ ũrekire ithurano 220. Ona mũtirĩ mweka gĩthurano. Jubilee ĩraugire nĩ ĩkũhota. Niĩ ndikwenda kuga atĩ nĩ njũĩ ũrĩa gwathiĩ kana ũrĩa gũtagathiĩ, niĩ nguga atĩrĩ Juma kĩarĩ haraihu. Atĩrĩrĩ tuone ndeto. Ndĩkenda gũcogererwo nĩ rũkũ rũigũ. Thiĩ mwena wakwa. Kana mũthenya wa nakwa. Thikĩrĩria ũhoro wa wakiri akĩaria ũhoro wa Jubilee, ũhoro wa toy. Nĩ thweri ciugaga atĩ mũthenya mwega wonekaga o rũcinĩ. Arĩa ithuĩ amwe aitũ makoretwo thĩinĩ wa Jubilee kuma mũthenya ũrĩa yarugũririo, tondũ niĩ ndarĩ Kasarani na nĩ ndarũgamire kũrugũria kĩama gĩkĩ, no ngwĩre makinya marĩa tũkinyũkĩtie ngoretwo ngĩona marĩ makinya motheri nginyanagia ũrĩa tũrakire tũrarejista andũ thĩinĩ wa woithia wa kura, tũroka tũrarejista andũ aingĩ mũno arĩa mararũgama me aspirants thĩinĩ wa kĩama. Handũ hatararĩ na ruo we wĩ aspirant ũrathiaga ũgekora obici ya kĩama, ona ndũngĩtĩkia nĩ obici ya kĩama ĩhana Huduma Center ici irarehirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũkaingĩra ho ũkarehe maratathi maku magekĩrwo kompiuta-inĩ, na ona ũngĩthiĩ ũtukũ ũrote atĩ nĩ ũrutĩtwo kompiuta-inĩ ũroke kuo rũcinĩ ũtarĩ na notice. Ndĩragũtarĩria ũtanathiĩ mũno rĩ, nĩ ndĩraiguire mũhũranĩri gĩturwa wa gavana kũrĩa mwena wa Baringo Stanley Kiptis akiuga rĩtwa rĩake rĩarĩ honoka ndanarĩona ĩ. Rĩu no ũmũthĩ kũrĩ na statement ĩma kũrĩ secretary general wa kĩama atĩ andũ arĩa mategwĩkora marĩtwa mao matarĩ ho twathire tũkĩyandĩkithia na tũkĩheo mũthenya wa gũka kũrora. Rĩu we ũngĩona atĩ wĩ mũnene mũno atĩ ndũngĩthiĩ rĩrĩa kũrathio, menya ona nĩwe ũrehĩtĩria wĩ candidate, tondũ ona no ũriganĩrwo nĩ mũthenya wa gĩthurano angĩkorwo ndũngĩririkana gũthiĩ kũ verify details ciaku. Wathiaga nginya ũkaheana mbica yaku ĩrĩa ũrenda ĩgekĩrwo ballot-inĩ, ũkaheana rĩtwa rĩaku, na angĩkorwo nĩ wacenjirie rĩtwa wetagwo Francis Gacuri na rĩu wĩtagwo wa Kĩrĩrĩmbĩ, ũgathiĩ ũkoiga niĩ ndĩrenda gwĩtwo wa Kĩrĩrĩmbĩ kana kanda ya banana. Maũndũ meho matheru mũno nginya ũrona thĩinĩ wa secretariat andũ aya mena mũtaratara na nginya resource ĩrĩa yagĩrĩire gũtungatĩra arĩa mararũgama. Ũguo tũkoretwo tũkĩona ũtheri mũno. No ngwenda ngwete atĩrĩrĩ, na ndũkariganĩrwo exercise ĩyo yekirwo na thikũ cigana? Thikũ igĩrĩ. Na andũ magĩthiĩ, ona niĩ ndarĩ ho tondũ ndarokete thaa igĩrĩ kũ make sure atĩ marĩtwa makwa meho, mbica ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo na details ciakwa ciothe ciĩho, nĩgetha wetwo ũgatĩĩa watho ũcio ũgwĩtĩte, tondũ kĩama nĩkĩo kĩnene gũkĩra kĩ kũngĩra na gũkĩra arĩa angĩ. No mũno makĩria harĩa ngwendaga kũgweta nĩ atĩ tũgĩthiĩ haha mweri 21 hena maũndũ matatũ Friday. Hena ũndũ wa mbere ũrĩa ũrarũgamĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ na nĩyo bodi itũ ya kĩama. Hena mũndũ wĩtagwo mũikia kura na hena mũndũ wĩtagwo aspirant kana candidate. Andũ aya othe hena itemi manyitĩte, o mũndũ ena itemi rĩake anyitĩte, na nĩkĩo tũroiga bodi ĩrekwo ĩrute wĩra wayo tondũ nĩyo wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kũruta. Mũteti eterere aigue itua rĩrĩa rĩgũtuo nĩ andũ aya metagwo ene kĩama na nĩo wanachama a Jubilee, na hau nĩho hoimagĩra ngahĩha. Ũngĩona we wĩ mũnene gũkĩra andũ kana wĩ mũnene gũkĩra kĩama, no mĩtugo ĩyo ndĩrĩ Jubilee ũrĩa ũramĩonire Mbutia. Mwangi, tondũ mũndũ angĩthikĩrĩria ahota kũigua ta gwĩ kwega mũno kwa Nyokabi na KJ, mũndũ ahota kũigua ta gwĩ kwega mũno. Mamenyire gũtira makĩheaga andũ story no hathiĩ ũngĩrĩa kũthiĩ kũrora facts iria ciho rĩ, nĩwarigwo mũno nĩkĩ mararĩrĩria, tondũ facts irauga kĩũndũ totally different. No nĩ nyamũ ĩrĩa ĩretwo thikũ ici ĩretwo post truth. Waragie warora facts kũrĩ mũndũ ũrĩa arauga atĩa, tondũ we atinda gũkĩra maũndũ no athiĩ kũrora rĩ ona rĩu ũratinda ũkĩrwo tiguo kũhana. Nĩkĩo ũrĩa ndamba kuga ndauga atĩrĩ hatirĩ bata tondũ ithuĩ andũ atũgucanĩrie ici post truth, tondũ mararia maũndũ niĩ ndarora TV ũrĩa ndĩrona rĩ, ndathikĩrĩria mũkĩaria na mwecibwa rĩ, ngarigwo ka tũrĩ Kenya ĩmwe. No akiuga atĩrĩrĩ kĩreke tweterere. No ũndũ ngwĩtĩkania na KJ nĩ atĩrĩrĩ atĩ bodi cia election cirekwo cirute wĩra wao. O ũguo arenda bodi ya Jubilee ĩrekwo ĩrute wĩra wayo rĩ, nĩatigane nayo ODM ĩrute wĩra wayo. Nĩranyitire nĩreka itua na ĩrauga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Angĩkorwo ndangĩ respect rĩ, ndarenda bodi ya ODM ĩrespectwo, no rĩrĩa magoka ya Jubilee rĩ, nĩakenda hingo ĩyo ĩrespectwo, na rĩrĩa tũgoka haha matuthũrana tondũ nĩ magũtuthũrana nĩ Wĩna wĩna ma nĩ magatuthũrana Biũ. Friday? Nĩkĩ kĩratũma wone ũguo? Nĩkĩ ĩni? Nĩwĩrĩ already nĩ ũrakĩona ona haro icio na battle lines icio ũrakĩona wega cindũĩtwo andũ nginya rĩu angĩkorwo nĩ mambĩrĩria kũrumana rĩ, haro ona makorana matingĩkorana horo ithaa rĩmwe kana mathaa 2 matiikanĩirie itĩ rĩ, nĩguo ndĩrauga mheshimiwa. Mwena Ndakũra ũrĩkũ? Nakuru kũrathiĩ atĩa? Nĩ mheshimiwa atinda akiuga anga ũrĩa gwathire Kasarani Bomas hingo ya ithurano cia then mĩaka mĩthiru ithurano cia ũrĩa ũhoro ũrĩa gwathire mĩaka mĩthiru ODM twaria ũhoro ũrĩa kũrĩa kwa Reke ngwĩre tuonaga ũguo hĩndĩ ciothe hena Ndĩrenda rĩrĩ abotige ndĩrenda kũria nyoka cikĩũria gĩkĩ harĩ mũthenya kwĩrĩgĩte gũkorwo na nditimũrano mũno kũrĩa Bomas rĩrĩa kĩama kĩanyu mwacagũraga bodi cia county cia kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ. Nĩ cia Nairobi County. Nĩ kwarĩ na mbĩtĩka Nairobi, nĩ kwarĩ na mbĩtĩka kũrĩa Murang'a, Murang'a, kũrĩa Nakuru, Kirinyaga na Ikuru. Kirinyaga. Nĩ kwarĩ na ngucanio mũno na tũkĩigua andũ merwo nĩ metwo andũ aigana ũna nĩ metwo mathiĩ mbere ya kĩama nĩgetha moerwo ikinya nĩ ũndũ wa kũrehe ngahĩha ona kũrĩa Murang'a. Nĩ ũkũririkana na gũtirĩ ũndũ tũiguĩte, gũtirĩ ũndũ tuonete na gũtirĩ mũndũ hihi ũkĩhetwo punishment. Kaĩ mũgũgĩkorwo mũkĩũria ODM mapanicie andũ ao no inyuĩ mũtirenda gũpanisha andũ anyu? Ithuĩ tũpanicĩte na ndiciona ĩraumĩrĩra to Reke ngwĩre tũpanicĩte. Ũhoro ũcio no ũrathuthurio na nĩgetha kũmenyeke harĩa angĩkorwo acio mararehete ngahiha, no nĩ tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ thĩinĩ wa gĩthurano andũ kũrũgama mwena ũmwe kũnegenera arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, no matikoyanĩre ngundi rĩ, hau nĩ siasa. No, noguo no nĩguo andũ moyanĩre itĩ. Mathiaga ehe ona ũhoro wa itĩ rĩ, Ciakĩoywo. Ithiti kweherio cieheragĩrio nĩgetha andũ mahote kũng'ethanĩra wega. No kae hau nyoka ndũgatũgonyore tondũ wa rĩrĩ kũrĩa Murang'a nginya ona harĩa andũ maumire ĩ andũ maringaringangirwo ũguo koguo to kũgambanĩrĩra Rĩu kwarĩ na- no ũkorwo nĩ harĩ na andũ arĩa tondũ ndũngĩkĩaga angĩkorwo no tũcemanie na andũ a kondi handũ rĩ, namenya no tũgũikania kĩrĩa. Ngundi kidogo. Ti ngundi. Tũtikanagia ngundi, ũrĩa twĩkaga ũguo hahana mũndũ rĩ, ake na nĩho wakiri arenda gũkwerekeria rĩ, nĩ harĩ thũ cia maũndũ metagwo thũ cia maendeleo. Ĩni. Nĩ ndakwĩra agenda ya Jubilee ũrĩa ĩhana na nĩ ĩroneka wega nĩ agenda ya maendeleo. He arĩa mena agenda ya hahũ na Na mbara. Maheni na mbara metagĩrĩra mone Nairobi nĩ kwaremanwo, moigaga aya mararũgama thĩinĩ wa itĩ cia gavana megũthiĩ maremanwo kũhũranwo mbara ya mwĩrĩ. Nĩ monire ũrĩa gwathire. Gũtiahũrire. Nairobi andũ maiguanire makiuga megũthiĩ nomination. Na nĩho tũrorete metagĩrĩra kũrĩa Kiambu gũtuĩke atĩ nĩ kwagĩa na ngucanio gatagatĩ ka baba yao na incumbent governor Kabogo, gũtuĩke atĩ mũnene nĩ aria kuma State House oiga mũndũ wakwa nĩ ũyũ ũrĩa gwĩkagwo thĩinĩ wa ciama ingĩ. Metagĩrĩra gũthiĩ Mũrang'a gũtuĩke atĩ nĩ kwaremanwo andũ a Jamu na andũ a Wairia, gũtuĩke atĩ nĩ hagĩa na preferred candidate atĩ thĩinĩ wa haro ĩyo makĩona tiguo kũrathiĩ. No kwao kwĩna example ĩtũire nginya ũmũthĩ atĩ gũgathio nomination haro ĩkoimĩra ũrĩa gwatuĩka atĩ nĩ ahotana agatunywo certificate, ũrĩa ũramũrũmĩrĩire agatunywo certificate, ũrĩa ũrarĩ namba 3 akaheo nĩ mũndũ ũmwe hatarĩ gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ woiga, hatarĩ gũthikĩrĩria ũrĩa kura ciaikio. Ũguo maretagĩrĩra kũhane ũguo Jubilee na tiguo kũrathire. Thayũ ũrĩa wĩ Nairobi nĩ ũrawũigua atĩ Bishop nĩ aretia gĩtĩ, Peter Kenneth nĩ aretia gĩtĩ, Sonko nĩ aretia gĩtĩ. Thayũ mũtheri, gũtirĩ haro ĩrarũo, andũ metereire. Nĩ tondũ aha nĩho Kenya yatuĩka very very contradictory. Maũndũ marĩa matanathiĩ na mbere rĩ, ũguo arauga ũguo akugaga nĩguo kũngĩrathire Busia rĩ, rĩrĩa mathire na mbere ũguo rĩu nĩ hingo arauga marĩ mega, hingo matiarĩ rĩu hingo arauga marĩ moru, no nĩ nĩ mwarenda mathiĩ. Nĩ Ũmũthĩ marĩkũ mau? Ũmũthĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ kũngĩraikarirwo thĩ kũriganĩrwo ona kura ici cirarehwo ciũrĩa iteo nja ũtue maheo certificate rĩrĩa gwathiĩte ũguo, rĩrĩa kwarĩ na hitĩka ta icio ĩ number one na tu makĩingatwo. Gwĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũroneka nĩwe ũhotire namba 3 akĩheo rĩ, rĩu nĩo maratuĩka ningĩ kwarĩ ungumania. Ũguo maĩha onania atĩ nĩ kũũru ũguo arauga ũmũthĩ atĩ kũrigwo kũngĩrathire rĩrĩa gwathire ũguo maugaga nĩ ũru. Wakiri ndagatũme twende gwĩtia certificate ciake cia ũwakiri haha tũcithuthurie. Certificate tũrenda kũrora ciakwa nĩ njega. Ndĩrakwĩra ũũ, arenda kũhanithania macungwa na marigũ na nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Ngugaga atĩ hau hatunyanirwo certificate nĩ handũ harĩ na nduma theri na haha ũrona ha maũndũ maya ma ũtuoma, na nowe wakiri watwĩra atĩ nĩ gũrathuranĩtwo thĩinĩ wa constituency 5 mũndũ akahotana, thĩinĩ wa constituency 2 hakagĩa ungumania. Ona angĩkorwo nĩ gũtũmĩra collegiate vote ĩrĩa matũire matwĩraga atĩ tũthurane presidential na collegiate vote, tondũ nĩo moigaga tũthuranage presidential na collegiate vote, nĩ kuga ũtuoma ararĩ na constituency 5 noyo ararĩ na constituency 2 irarĩ na nduma. Reke mbere yothiĩ contradiction ĩyo gĩthurano gĩa 2007 rĩ, ũrenda gwahotirwo provinces cigana? Ndona contradiction no mwako korwo ina kĩũndũ kĩra make sense throughout. Hau raini nĩyo ya contradiction, reke twambe tũikĩrie hanini tuhote gũtũngania ngũ ici wega nĩgetha Karo ndagagĩũke kũhoria mwaki, tondũ augaga ndagĩka twĩtie break twarega kũmũhe egũkorwo na ndoo ya maĩ Ndagoke na maĩ. Na ndikwenda ũguo. Harĩ na rũkũrũ igwa Cokereria. mũno.